Nĩ mwerekero ũngĩ ũrĩa ũgũthiĩ na mbere kũnyihia mwĩhoko wa arĩa mahutirio nĩ mũtino wa ndemu ya Solai kaunti-inĩ ya Nakuru. Thutha wa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i kuuga ministry yake nĩ kwambĩka ũthuthuria gũtuithania nĩ maabitha arĩkũ kũratuĩka nĩ manĩirwo ciringi mirioni 35 kũrĩ arĩa mahutirio nĩ mũtino ũcio. We will do what we are expected to do according to the law and procedure, namely investigate the matter and subject those respective officials to a process that is, acceptable, objective, and that gives them or accords them their due rights to defend themselves, and then of course we will act accordingly in terms of disciplining them. Akĩarĩrĩria gwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya Senate ĩrĩa ĩrathuthuria ũhoro ũcio, Matiang'i nĩ akanĩte gũkorwo arĩ na ũmenyo wa kũrĩhwo kwa mbeca icio nĩ mwene wa ndemu ĩyo Perry Mansuk, ũrĩa wahithũrire marĩhi macio rĩrĩa ekinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ĩno. I am not aware of any involvement of national government administration officials in any engagement between the private farm owners and the victims. I also want to go further and confirm to you, Mr. Chairman, honorable members, that I do not have any complaint from anywhere, formal complaint in the office on misconduct or any misbehavior on the part of the national government administration officials in relation to this matter. We have not visited as of yet, ma'am, and we are waiting for clearance from the proper people, the committees which have been constituted, victims, and also the independent committee constituted on the goodwill payment, ma'am. Mũtino ũcio ũrĩa wahutirie famĩlĩ 223 kũguraria andũ 41 na gũtiga 48 na marĩ akuũ nĩ ũcogerete ndereti nditũ kũrĩ kamĩtĩ ĩno ĩkiuga kũrĩ maũndũ ministry ĩno ĩtarahithũra amuona thengia wa mwandĩki mũtabarĩri ministry-inĩ ĩyo Patrick Ole Ntutu gũkorwo ĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ĩyo kuuma na ciũria matanahota gũcokia. We know DCCs, county commissioners on much less have been told, just wait, let's look into this issue. If you're cleared, you'll come back. I want to tell you that no government action on the ground will have the confidence of the victims or of the people of Solai if it is being executed by those officers. I will take your report, and I promise you, Mr. Chairman and honorable members, I will take your report and I will take your instruction on this particular matter, and I will occasion an investigation. Na ona macio magĩthiaga na mbere, mũtũrĩre wa aikari a Solai arĩa mahutirio nĩ mũtino ũcio mathiĩte na mbere kũritũha o gũgĩkĩa makĩhoya kuona ũtheri na gũteithĩrĩrio gũcokia mĩtũrĩre yao harĩa yarĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.